Kurumirira ciiko cia arutwo a mathukuru ma sekondari kaunti-inĩ ya Kirinyaga gũcina mathukuru, arutani anene kaunti-inĩ ya Kirinyaga magĩa na gĩikaro thukuru-inĩ wa anake wa Kĩrũgũya, mũcemanio ũgĩtongorio nĩ mũnene wa gĩthomo gĩtaro-inĩ gĩa gatagatĩ Sabina Aroni hamwe na kamĩtĩ ya ũgitĩri kaunti-inĩ ĩno. Kũringana na Sabina Aroni, imwe cia ciĩko ici iracũngĩrio nĩ arutani kwa gũtangĩkĩra mathĩna marĩa marĩ na arutwo, rĩu akĩũria arutani kwaranagĩria na arutwo nĩguo gũtigĩrĩra maũndũ mothe nĩ matwarithio na mbere na njĩra njega. Sometimes you say we have seen groups of boys in a corner in a field, or they look like they don't want to take their food, they look something, they are making noise in the dormitory and all that. Prevention is better than cure. So what is it? Because maybe I may be asking this, let me ask those rhetoric questions. What is it that we can do so that we prevent? Aroni augĩte ũthuthuria nĩ wagĩrĩire gũtabanio kũrĩ amwe arutani, kuona amwe nĩ makoragwo manyitĩte itemi harĩ ciĩko ici, na amwe aruti wĩra mathukuru-inĩ makahũthĩka harĩ kũrehe ndawa cia kũrebia mathukuru-inĩ. In most cases, most of the students and rest have got some hand of some teacher. I'm not very wrong, because we have seen them, we have been teachers ourselves. You find that something has been triggered by some teacher who has passed across information to some students on their own behalf or as a way of sharing information with Rĩu arutani aya nĩ morĩtio gũkorwo marĩ maitho mathukuru-inĩ mao, na hĩndĩ ĩrĩa kwĩna thĩna makamenyithia maabitha ũgitĩri, nĩguo mathĩna ta maya magatangĩkĩrwo na ihenya, arutwo matanarehe hathara makĩria. I reported to the PS that we have had a dormitory burnt at Kirugoya Boys. Then last night I reported again that another dormitory is already burnt. The PS sent a message back and they said, let all the actors maintain a very high level of surveillance. County Commissioner wa Kirinyaga Hussein Araso augĩte thukuru wa anake wa Kĩrũgũya hamwe na wa Karia nĩmo mamundĩtio mwaki, agĩkinyĩria atĩ no nginya arutani anene makorwo na ũigĩrĩki mathukuru-inĩ mao. We believe beyond reasonable doubt, principal can be able to detect and deter problems in his school. I believe beyond reasonable doubt. Gũkinyanĩria rĩu thukuru igĩrĩ nĩcio icinĩtwo kaunti-inĩ ĩno ya Kirinyaga, ũndũ ũrĩa arutani morĩtio kũhĩtana naguo. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.